Ĩno nĩ ceceni yaku wendete ya Inooro TV. Tabarĩra nĩ irio to gĩtheri, narĩo rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Ngehoka onawe nĩ wetereire tuonio maũndũ marĩa Kĩmani wa Maina atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtĩkĩria nyambe ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩmani, Ĩ Wangeci. haha nĩ ndona nĩ woka na tothi. Ĩ ndoka na tothi. Ĩ. Na marigũ na indo ingĩ citiganĩte. Yes. Yeah. Ũkĩrĩ mwega. Niĩ ndirĩ na kaũru. Cia mbũri nĩ hĩa. Cia andũ nĩ ngeithi. Ndirĩ na ũru. Ehe. Njagĩrĩte borithi kaga wĩra. Ngaga ũru ta nyamũ ya thĩ. Yes. Rĩu ngatũrĩra mwathani. Amina. Ngatũra thĩinĩ wake. Yes. Agatũra thĩinĩ na ngatũra thĩinĩ wake. Ndirĩ ndĩrarĩa ranji. Tũingĩre Rĩu Wangeci rĩ, wĩra-inĩ. Ehe. ũmũthĩ ngũharĩrĩirie beef sandwich. Beef sandwich. Ĩĩ. Beef nĩ nyama ya ng'ombe nĩ ĩno. Na sandwich rĩ no ũkorwo mũgate kana bun ũmĩbange hau thĩinĩ tũindo hau thĩinĩ. Kĩũndũ gĩho ĩ. Then nĩ ngũgũthondekera smoothie ya marigũ na inanathi tukanĩte. Oroho nĩ ngũgũthondekera salad ya spaghetti. Kuma mũico ũrĩa ndĩna tothi, ndĩna tomato sauce, ndĩna butter, ndĩna white vinegar, ginger, mustard na kana mbegũ ya gatani ĩgathondekwo ĩ gathubu, ndĩna brown sugar, ndĩna beetroot, ndĩna red vinegar, ndĩna black pepper, cumbĩ, ndĩna ketchup, maguta na spaghetti, nyama ya steak, ndĩna iria, inanathi, karati, lettuce na marigũ meru. Rĩu Wangeci haha tondũ wĩra nĩ mũingĩ rĩ, ndĩrenda tũũgayane Yes. o ta ũrĩa tũmenyerete Yeah. atĩ wĩra nĩ ũgayanagwo. Ĩĩ. Andũ mahĩtanagio makĩrĩa Nĩguo. tondũ kwĩ andũ mendaga makarĩa marĩ ika angĩ makaga kũrĩa. Ngwenda woe maĩ ũhagĩre harĩa riko tondũ tũtherũkie spaghetti na niĩ thondeke mũtukanio wa kũmarinate nyama ĩno. Ririkana Wangeci. Ĩĩ nĩ ndĩraririkana. Nĩkĩ ũrandirikania? Hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũruga nyama yaku ya steak, ũngĩenda ĩhũthe biũ kana yororoe makĩria, yendaga gwĩkĩrwo ndimũ ũkamĩiga fridge. Koguo nyama ĩno yakwa ngũmĩitĩrĩrie ndimũ. Nĩ ũkũmarinĩtĩte? Ngamĩiga fridge. Koguo already nĩ thondeke ĩna ndimũ thĩinĩ wayo. Koguo ngwĩkĩra tomato sauce, njoe ka vinegar, ka red vinegar, njĩkĩre kanini. Njoke njoe mustard, njĩkĩre haha. Oho njoe ginger, njĩkĩre o haha. Njoe gacumbĩ, njĩkĩre o haha thĩinĩ. Haha ndekĩra maĩ nĩ kũhiũha marahiũha, ndekĩra gacumbĩ Maĩ na maingĩ, ndekĩra maguta. ĩkĩra maĩ maingĩ. Njiyũrie hau. Ĩĩ. Na njoke njoe brown sugar, njĩkĩre haha. Kũndeithia na ka whisk harĩa, hũre wega. Ũcoke ũthiĩ hau oven, ũrute ibati rĩa oven. Ririkana oven ĩyo nĩ hiũ koguo ũnyite na gloves. Oven glove. Ciatukana ũguo Wangeci rĩ, njoe nyama ĩno ngũmarinĩtĩte. Rĩu ibati rĩu nĩ hiũ biũ. Ĩĩ. Aha. Ũrĩhake maguta. Gĩtũmi gĩa gũkorwo ngĩhaka maguta ibati rĩakwa? Ndikae wĩka atĩrĩrĩ, kũmanĩrĩra nyama ĩcure. Wendaga gwĩkĩra tũmaguta o tũingaingĩ nĩgetha waigĩrĩra nyama rĩ, maguta macio mambe kũhiũha, nyama ĩkũhĩa na thĩ na ĩhĩe na igũrũ. Nĩguo. Twĩ hamwe? Twĩ hamwe biũ. Hau ndũrĩ ũrate ona hanini, tũrathiĩ ikinya gwa ikinya. Ĩno nyama ndĩmĩtukanie rĩu. Na nyama ĩno ũkũmĩmarinĩtĩte gwa kahinda kaigana atĩa? Ũkũmĩrindĩte mĩcamo-inĩ, mũcamo-inĩ wa Wa maĩ ma ndimũ. Maĩ ma ndimũ. Ĩĩ. Gwa kahinda kaigana atĩa? Ũngĩenda gũikara nginya mathaa 12 no wega. Wow. Niĩ ndekĩra kĩndũ mathaa 3 ũguo, tondũ nginyĩra haha gĩthaa gĩa thaa 6. Nĩguo. Ndambe kũharĩrĩria. Nĩguo. Maĩ makwa nĩ matherũka, koguo njĩtĩkĩria njĩkĩre Spaghetti. Spaghetti citũ. Rĩu spaghetti rĩ, andũ aingĩ matinda makĩũria atĩrĩrĩ, ĩrugagwo atĩa? Yeah, tondũ amwe marugaga ĩgatuĩka ngima. Spaghetti rĩ, ona nĩ yandĩkĩtwo wega, ĩrugagwo na ndagĩka 8. No ndagĩka 8 rĩ, ti kuga atĩ ĩrugwo ndagĩka 8 maĩ-inĩ, ĩtherũke ĩtherũke nginya ndagĩka 8 cithire. Ĩbatiĩ ĩtherũke ndagĩka 5 ĩ maĩ-inĩ, ũcoke ũmĩhorerie mwaki ndagĩka 3 rĩu ĩikare ho maĩ-inĩ macio. Koguo rĩu ĩtherũke ndagĩka 3 njoke horerie. Ĩĩ, ciothe ciũke a total of 8 minutes. 8 minutes. Ũngĩkĩria hau rĩ, ĩtuĩkaga karĩ ka gũcũrũka na yatuĩka karĩ spaghetti Nĩguo na ngima. ndĩraigua kanyama gaku gakĩnungĩra wega biũ. Ũgũthiĩ harĩa oven rĩu, ũthiĩ wakie oven, wĩkĩre mwaki, wĩkĩre ũrugarĩ, wĩkĩre degrees 100. Degrees 100. Na ũtigĩrĩre nĩ wekĩra mwaki wa na igũrũ na thĩ. Wĩkĩre ndagĩka 25 kana ndagĩka 20, ĩkĩra ndagĩka 20. Reke tũrĩkie haha rĩ, ĩkorwo ĩhĩte wega biũ. Nĩguo. Ũgũcoka mwena ũyũ ũthondekage indo cia gũthondeka smoothie. Ngũtinangĩrie matunda. Smoothie ĩno ĩkoragwo na pineapple na irigũ rĩru. Na niĩ haha hena salad ndĩrenda gũthondeka ya matunda, mboga na spaghetti. Mananathi rĩ, ngũtukania mananathi, karati na lettuce, ndĩciĩkĩre thĩinĩ wa Spaghetti. Oh, ũcoke ũndigĩrie gaka. Kau nako rĩ, gacumuthi rĩ, gakorwo ke kana irigũ na inanathi. Koguo inanathi ĩrathiĩ maita merĩ handũ. Wĩkĩre karia ũmĩhala blender-inĩ wambe kũhũra nĩgetha gaka nako kananathi rĩ, Njĩkĩre gothe? Ĩĩ, ĩkĩra gothe. Tũtuĩke hau thĩinĩ ũrĩa ũrathiĩ ũthĩĩte rĩ, ingĩugagĩrĩra inanathi. Ningĩ njagi ndĩgakĩritũhe mũno kana blender ndĩgakĩritũhĩrwo mũno, ĩremwo nĩ gwĩthĩa ĩthũke. Nĩguo. Mwĩrori, ngĩrĩkĩrĩria gũthondeka ga smoothie haha, ngona nĩ wega twĩkĩre, no twacoka nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ.